Thutha wa kwamũkĩra mathomo megiĩ njĩra njagĩrĩru cia kũrĩithia ng'ondu icio na iria ciaganagĩrĩra mũno na matũũra marĩa marĩ heho ta kaũntĩ ya Nyandarua, amemba 30 a gĩkundi kĩa arĩmi kĩa Mũtarakwa itũũra-inĩ rĩa Mĩrangi-inĩ mamũkĩrĩte ng'ondu ĩmwe o mũndũ iria magũcoka marere na thutha wa gũciarana ikundi ingĩ cikorwo cikĩgunĩka na ũteithio ũcio. Ciaciarana nĩ tũrĩ na model twĩtaga person ĩrĩa twarĩkia kũhetũkia ũmũthĩ kuma harĩa arĩmi arĩa nao marahetwo before, koguo nao nĩmarehotaga kũhetũkĩria ikundi ingĩ, koguo nĩtũgũkorwo na beneficiaries angĩ within no time ya arĩa megũkorwo makĩbenefit thĩinĩ wa Nyandarua. Andũ arĩa matarĩ ikundi nĩ marorio na njĩra nene mũno, especially the donkey welfare groups mejiunge, na arĩa matarĩ group-inĩ a gũkũ county magerie kwĩjiunga group-inĩ, tondũ ndũngĩteithĩka wĩ mũndũ individual. Maũndũ marĩa makoragwo mekuo gĩteithĩka thĩinĩ ona county kana rĩngĩ thĩinĩ wa ikundi cia organization, no ũteithĩkire wĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩkundi. Nĩ tabarĩra ĩgwetetwo gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene, kuona ng'ondu cia merino nĩ ciciaranaga na ihenya na ningĩ guoya wacio na nyama nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na ũguo mũrĩmi no ahote kuona umithio wacio na ihenya. Igũtũteithia boost activity cia gĩkundi, maũndũ marĩa twĩkaga, na mbũri icio nĩ ciagagĩrĩra nĩ rĩera rĩa gũkũ, nĩ ikũraga narua, nĩ njega cia nyama, na nĩ njega na maguoya, na no ikũguna memba itũ. Nĩ ikoretwo ci ũteithio kũrĩ ikundi iria ikoretwo nacio, nĩkĩo na ithuĩ twaugire nĩ tũkwenda nĩgetha tũgĩe na mbegũ ciacio nĩgetha iciaranange. Haya, ciakinya mwena wa nyama, mbũri ĩyo nĩ ĩihũragia na ihenya, na ĩgakorwo ĩ mbũri njega, nditũ wega, na nĩ ikũraga na ihenya. Arĩmi matũũra-inĩ nĩ matarĩtwo kwĩyũmba ikundi-inĩ nĩguo makahota kwamũkagĩra ũteithio ta ũcio na njĩra hũthũ, kuona no hinya mũndũ akĩgunĩka arĩ wiki. Na nĩ ndĩrerĩgĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere, atumia nĩ twatuĩka empowered, na no tũgũcarĩria atumia angĩ nĩgetha onao matuĩke empowered, nĩgetha mũtumia rĩrĩa rĩothe anoyo na igũrũ, nĩ ndĩretĩkia bũrũri wothe nĩ woyo na igũrũ. Ũmũthĩ ndainũka na mbũri yakwa na ndacokeria gĩkundi gĩkĩ ngatho mũno makĩria. Andũ manyitane nĩ magũteithio nĩ gĩkundi, no mũndũ ũmwe ndangĩteithĩka, no nginya andũ othe manyitane nĩgetha mateithĩke. Ithuĩ tũrĩ amwe tũtirĩ twateithio rĩngĩ, na twambire kuona ũndũ ũyũ nĩ wa bata, tondũ gĩkundi gĩkĩ kĩna maũndũ maingĩ, kĩrarĩithia njũkĩ, kĩrahanda mĩtĩ, nĩthuĩ tũrambĩrĩria na mũrandi wa mbũri, na kuma mbũri harĩ ona ũndũ ũngĩ nginya gũkomberwo mbia. Kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrigita mahiũ, thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua nĩ ĩheanĩte ũtungata wa njanjo kũrĩ amemba a gĩkundi kĩu, na oho maabitha a rũhonge rũu makeranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na arĩmi acio. Thirikari mĩrango itũ nĩ mĩhingũre ũhoro wa gĩthomo kĩa ũrĩithia, ũhoro wa ndawa cia mĩnyoo, ũhoro wa mĩrimũ, mangĩungana ta ikundi nĩ tũrĩ mathomithagia hingo ciothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.